Muthi. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy. Munini wa president Gathegachagua kwagira kiene nderetire rathie na mbere igie no ubatie gukorwo na muthigi wa gutongoria ruriri akiuga we ari na wira wa kuruta uria thukiirwo ni president Dagitari William Ruto. Arutwo matanyihire 900 kirathi gia form 4 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE muthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio guothe bũrũri-inĩ gũkũ thirikari ĩkiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio. Na irio cia mũgũnda cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ti mugumo ukianguka unakujia uongozi fulani ama kiongozi fulani aianguki bure. Na ndudu ya thuria Julie Ncheke gũtabania igongona rĩa gũtheria mũtĩ wa kerĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kwaya gũkorwo na ituĩka rĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Meru. Orege mwirori mwendenga kunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya nũ wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo mũthĩgi wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩũteti akiuga we ndarĩ na bata na gĩturwa kĩu. O kahinda-inĩ o kau gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ eranĩire kũrutithania wĩra na mbunge ya kaunti ya Kiambu kũnina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ gake na arũgamĩrĩri a wodi. Riboti ĩno nĩyo ĩratwambĩrĩria Mutamburuko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Rĩrĩ ndereti ya nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ na mũthĩgi wa gũtongoria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩũteti ĩrathiĩ na mbere. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ndereti ĩno. Akiaria kanitha-inĩ wa ACK Kiambu, Gachagua augĩte we ndarĩ na bata na gũtuĩka mũtongoria wa gĩcigo. I have no time for that kingship nonsense. You know, sina hiyo time because mimi niko busy. You know, I'm too busy that I can hardly cope. Gachagua augĩte rĩtana rĩake rĩa kũria mũingĩ wa kĩrĩmo nyitane gĩũteti-inĩ rĩa taurirwo rĩa gũtarĩ nĩ andũ amwe magĩciria arenda atuĩke mũtongoria wa gĩũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rwakĩmenereria arĩa maratwarithia ndereti ĩno na mbere. So I want to say that debate should come to an end. Let those who want to get that position waendelee. Sisi tukae na rais tumsaidie, tujenge Kenya na tushughulikie yale maneno ambayo itasaidia wananchi, because it is important that we do so. Gachagua nĩ athiĩte na mbere gũteterithia ta mũnini wa president arĩ na mawĩra kĩondori ta marĩa thukĩirwo nĩ president na akaheo ũhoti wothe ũrĩa arabatara wa gũkinyanĩria maũndũ macio arĩ nĩ hamwe na kũriũkia honge cia ũrĩmi wa macani, kahũa na iria. People want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am Deputy President for the Republic of Kenya. I assist the President to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. O kahinda-inĩ o kau gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ eranĩire kũnyitanĩra na mbunge ya kaunti ĩyo nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Agĩkindĩra mĩario ya Matangi, Gachagua nĩ eranĩire gũtabania mũcemanio wa atongoria othe athure kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa rũciũ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa njũkanĩro ikoretwo ho gatagatĩ ka Matangi na atongoria arĩa angĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunatembea gari moja. I want them to come. Na president ameniambia
we cannot let Kiambu go to the dogs. Maya mokite riri mwaho umwe wa rugamireria wodi marutite mukana wa gutemania dereti ya kuhagura wa matangi thiini wa bunge ya kaunti ya Kiambu makiuga akoretwo ariko igioteragwo undu uria ucungirire kaunti iyo kurwo ni tabarira cia uthii wa nambere kuonona ndari arikia kumba thirikari yake mwaka umwe na mieri 3 kuma riria ehitithirio. Koge nakuo mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni ereire muigi wa Mombasa ati gutire na itanya o riothe ria thirikari ria kwendia kana kwenderia aigithia kiumbe gicukiro kia meri kia Mombasa. Akiaria ari mwena wa gicua-ini, Ruto ugite kiria kirabatarania ni mubango wa gutigirira wonjoria ni wagacirithio ona makiria gicukiro-ini kiu na guo anyiti itemi ni mabatie gukuruhanio wonjoria-ini wa gicukiro kiu. Mwaura wa Ndung'u na riboti ino. Agitiriha icera riake gicua-ini, President William Ruto anyitanire na etĩkia dini ya Gĩithĩramu na Kristiano igongona-inĩ rĩa gucokia ngatho gĩcigo-inĩ kia Mama Ngina Front. Ngojea uwe ukiomba Mungu, ninangojea. Hau kabere President niagire na gĩikaro na magavana gĩcua-inĩ gwata atongoria angĩ gũkũ akĩhithũria mũbango wa thirikari wa kwandandũra motungata ma poti. Kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan. Na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone. Because that is what you need to unlock the potential we have in the port of Mombasa. Gĩcukĩro kia meri ya Kenya kirehaga utonga wa gatagati ka bilioni 15 nginyagia bilioni 20. Riu president akiuga ena mubango wa kuibaibia gikabu giki nginyagia bilioni 150. Tutaiunganisha port yetu ya Mombasa kupitia Nairobi, Naivasha, tujenge big industrial park so that some of the items badala ya bogi kurudi bila mzigo, pia tulete bidhaa kutoka huko ambazo tutatumia to increase the capacity of the port to export so that we can make more money. Poti ya Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri namba 326 harĩ poti ciothe, 348 thĩ yothe harĩ ũheani wa motungata. Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi nĩ mateteire mũtaratara wa magoti ma thirikari, akiuga gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũnyihia ngombo cia thirikari ya hau kabere. Fighting the president in the event that he fails, but we know he won't fail because God is with us. But in the event that he fails, wao vizazi vyao na vizazi vinavyokuja baada ya vizazi vyao hawajui kwamba wataangamia. Kenya kusonga mbele itagharimu kila Mkenya kutoa mchango wake. Tusiwe tu ni mtu wa kulalamika, mbona haijafanyika, mbona hii. Wewe pia ujiulize mchango wangu kwa hii harakati yote ni gani? Ngiribotera Kameme TV rĩtwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Arĩmi gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua maratara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa irio ciao iria irarĩ mĩgũnda-inĩ yao gũthũkangio nĩ mbura nene iria irathiĩ na mbere na gũthandana icigo itiganĩte cia bũrũri. Maya magĩthiaga na mbere mahanĩkĩte o rĩrĩ nao maabitha nene ya ministry ya gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ mathing'ĩrĩirio gwetha ceceni ingĩ cia gwĩkĩrwo igeranio cia arutwo a kĩrathi kĩa form 4 iria ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, kuona nginya imwe cia thukuru nĩ ihobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene na ũthũkangia wa indo, nginya gũthamio kwa andũ kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhobanĩria icigo itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩmi gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kinangop matigĩtwo magĩtara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ gũthũkangio nĩ maĩ marĩa rĩu marahĩte mĩgũnda-inĩ yao na gũcũngĩrĩria indo ta mboga gũthũkangĩra mĩgũnda-inĩ. Na hata ikiwa kunasemekana hakuna El Nino, hapa kwetu tunaiona. Kumenyesha for the last 3 days na maji iko kila pahali.
mashamba yetu sasa, chakula zetu zimeanza kuoza na mabarabara zetu sasa zimefungika kabisa na maji. Hii mvua ikiendelea, kwa shamba hakuna kitu tutapata. Kama penye mnaona viazi tayari hiyo imezama, boga ndio hiyo. Mazao ambayo yako kwenye shamba imeanza kuoza, na pia hata wale ambao wako na mazao wanaweza uza pia imeanza kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tupate msaada kutoka serikali kuu, kwa sababu sasa hii imepita ile kazi ambayo kaunti inaweza fanya. Ijapokuwa kaunti itafanya ile kitafanya, lakini hii msaada unahitajika utoke kwa serikali kuu. Udoyo wehiririo ni gukorwo na barabara iria mangihuthira kumiria mboga ici kana irio ingi migunda-ini na kuitwara thoko-ini itiragereka. Kuona nacio ciarahite mai na igikeje undu uria icungiriirie kwaga kugereka. Kama hapa tuko sasa, watu wanabebana. Kuna shida sana ya drainage kwa sababu unaona watu wamelima kila pahali, wamejenga. Kwa hivyo tunataka surveyor akuja survey hii area, tuone maji naweza pelekwa aina gani, na tuone ni dams gani ambazo hii maji naweza pelekwa huko, ama mito ama kule kwa msitu, kwa sababu saa hii kuko clogged up. Itura-ini ngũrani rĩa Kagera-ini wadi-ini ya Nyakiona kuo makiria ma mĩciĩ 200 nĩyo ĩhobanĩirio nĩ mĩiyũro ĩno. Gũkũ namba ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kuongerereka kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ ao na wagagu mũnene wa kũhobanĩrio marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Boma kama 3,000 imejaa maji. Bahari ni mashamba kidogo kidogo na tuko wengi na iko na familia kubwa. Hapa karibu tuko na shule ya secondary. Hiyo watoto wanasubulika kila asubuhi. Wanatoa viatu, wanaingia kwa maji kila siku, hata sijui kama watasikia hiyo elimu kidogo. Ruhonge-ini rwa githomo naruo rũtihonokete mĩiyũro ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha mĩnĩcĩrĩ-inĩ ya gĩthomo gwetha ceceni ingĩ ngũrani cia arutwo a kĩrathi gĩa form 4 gwĩkĩra igeranio ciao, kuona imwe cia thukuru mwena ũyũ itiraikарĩka kumana na mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ni hofu sana kwa sababu next kuna shule na kesho ni exams. Kwa hivyo hata tumeonelea tutalete buses hapa na magari hapa ya kufanya watoto wabebwe wapelekwe shule kufanya exams. Ngirivotera Kameme TV, Mutamburuko Wa Mohoro wakunya. Nĩ riboti ya mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana icigo itiganĩte kũndũ kũingĩ na gũkorwo ĩgĩrehe ũthũkangia mũnene, andũ aingĩ rĩmwe rĩu makiuga ĩrorwo kana hihi El Nino ĩrĩa ĩratuĩkire ndĩkura kana nĩyo ĩno ĩraringana. Rĩrĩa twambe tũikĩrio hanini, ndũgathiĩ ũre mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Orege mwirori mwende gakunyita ogeni tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa mohoro. Arutwo matanyiheire 900 a kirathi gia form 4 makambĩrĩria kigeranio gia KCSE muthenya wa rucio thiini wa ceceni 10,651 cia igeranio guothe bũrũri-inĩ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio Ministry ya Gĩthomo ĩkĩnyitanĩra na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ gũthingatithia mĩtaratara ya ũkinyanĩria wa igeranio ici arĩ hamwe na mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria wĩici wa kĩgeranio. Ere ciumia 3 ciũkĩte arutwo a kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na igeranio cia mathomo ma chemistry na gĩthũngũ. Meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na ũgitĩri ũkagacĩrithio thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio o ũndũ ũmwe na containers 567 iria irahũthĩka kũiga igeranio thĩinĩ wa sub-county-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na kanjũ ya igeranio gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno mamwe ma mogarũrũku marĩa makinyanĩirio mwaka ũyũ ma njĩra ya kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa igeranio arĩ gũtigithũkanio kwa mathaa ma kũgĩra igeranio cia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kuma container-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya gũtiriha igeranio cia KCPE kiumia kĩhĩtũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ na mwanya o wothe wa ciĩko cia ũici wa igeranio ona kana igeria rĩa gũtumũra maratathi ma igeranio mbere ya ihinda. We want to assure our candidates that there is nobody who has access to any of those papers. We know schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Arũgamĩrĩri othe a ceceni cia igeranio nĩ matanyĩtwo kũheana ithabu rĩa maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ceceni-inĩ cia igeranio. Oho makĩũrio gũtigĩrĩra arutwo othe arĩ hamwe na thukuru-inĩ cia gũkomwo nĩ marĩthũrimagwo o mũthenya mbere ya kwambĩrĩria igeranio. So this time our systems are very efficient. 72% of our candidates are in day school. The other thing we are urging our teachers and our parents, we are asking them that don't allow our children go to school with mobile phones because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compound. Igeranio ici ciũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩrarekereirie riboti ĩkonio thuthuria wa kana kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku kũrĩa kamĩtĩ ĩno yahithũririe kwarĩ na ciĩko itanyihĩirie 60 cia ũici wa igeranio arĩ hamwe na ũhũthĩri wa nenda ta Signal na Telegraph. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tũgĩthiĩ na mbere, Kenya yandĩkithirie arwaru erũ 22,154 a mũrimũ wa mũkingo mwaka mũhĩtũku 17,680 arĩa andũ agima na ciana nacio nĩ 4,464. Ona gũtuĩka namba ĩno ĩkoretwo ĩgĩcoka thĩ o mwaka, gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ ũyũ gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24 ĩkoretwo gĩgĩthiĩ na igũrũ na njĩra nene. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Kenya itanyĩte kũhukia kaimana ũtambia wa mũrimũ wa mũkingo gũkinyĩria mwaka wa 2030 na njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ arwaru erũ a mũrimũ ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ, gĩkĩro kĩa mũrimũ ũyũ kĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 3.7 harĩ igana. Aya arĩa arwaru milioni 1,377,784. Namba nene yao arĩa atumia na gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ igana,
na arume na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ 100. Kũringana na gĩkundi gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ NSDCC, ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mĩhĩtũku, namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ ĩcokete thĩ na gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ 100, kuma arwaru 1,100 444 mwaka wa 2013 kinyagia arwaru 22,154 mwaka muhituku. Because we are seeing positives in terms of reduction of early childhood pregnancies. We are seeing instances where there's a reduction in specific areas in terms of new infections, and that is what we are doing to ensure that we maintain that. Counties such as Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, those are counties that were worst hit by this epidemic. With the time, because of programming, because of engagement and awareness and sensitization, the stigma levels in that region have gone low. No ona namba ĩno ĩgĩcokaga thĩ, mbeũ njĩthĩ marĩ ũgwati-inĩ mũnene makĩria wa ũtambania wa mũrimũ ũyũ. Mwaka mũhĩtũku, gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ 100 kia andũ agima 17,680 arĩa makũrĩkanĩte ta arwaru erũ a mũrimũ ũyũ marĩ mbeũ njĩthĩ a gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 24. There is very poor outcome on ART among adolescents, and one of them is the reason would be because they cannot easily access the medication, especially when they are in school, and the issues of stigma, discrimination in the educational facilities. We're looking at other key interventions that we can be able to take forward. Prevention then encompasses everybody. Gatagati ga kaunti iria itongoretie na makiria ya gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ 100 kĩa ũtambia wa mũrimũ gatagati ka mbeũ njĩthĩ arĩ kaunti ya Gĩthumo, Gĩthii, Machakos, Kitui, Laikipia, Kirinyaga na Lamu. Ogwati ũyũ wa mũrimũ wa mũkingo gatagati ka mbeũ njĩthĩ oho ukiuma na thutha na namba nene ya airĩtu anini kuoha nda oro ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmĩciĩ. Na kũringana na ũthuthuria, mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa makũrĩkana na mũrimũ ũyũ matieyumĩragia kũrigitwo, na arĩa mambĩrĩria kũrigitwo matithiaga na mbere na kũnyua ndawa, magĩtigĩra gũthekererwo na kũnyũrũrio, angĩ makĩaga gũkinyĩrwo nĩ ndawa rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ, angĩ nao makĩaga ũmenyo wa kũrĩa mabatiĩ gũcaria ũteithio. They are scared of having their peers know the HIV status. Probably they are in school, they are not able to quickly assess medication. So there are those treatment interruptions. That is why it is at 69%. And for the overall population, 94%. So you can see that gap. It tells you they are not assessing medication as they should. Habini Kameme TV, Kitagwo Gina wa Wadurwa. Na hau kabere mwirori mwende nĩ ndakorwo ndakunegereria riboti ya kigeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũngĩcera rũrenda-inĩ rwitũ rwa Facebook Kameme TV Kenya nĩ ũkuona hau hena handũ ũngĩandĩka ndũmĩrĩri yaku, hihi ũkendithĩria mwana waku kana cukuru ĩrĩa wathomagĩra kana cukuru ya itũra rĩanyu, na nĩ ngũkorwo ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria ũkorwo ũkĩndũmĩra cia kwendithĩria ũhotani ciana iria ikambĩrĩria kigeranio gĩkĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ Kameme TV Kenya, ĩyo nĩyo page itu ya Facebook. Tugitigana na icio, President wa tene Uhuru Kenyatta ndarĩ na mũcemanio athagathagĩte mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria wa Mount Kenya ta ũrĩa mũhuhu ũkoretwo ũgĩtambio. Mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ rĩrĩ ndereti ĩgiĩ nũ ũbatiĩ gũkorwo na mũthĩgi wa rũrĩrĩ ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩrao rĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri gĩbatiĩ kuoya harĩ ũtongoria wa gĩtaro gĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩũmba mũthingi wa ũteti ũrĩa ũrahũrwo rĩu gũkĩonekana gũkorwo na maoni matiganĩte. Ũteti ũyũ umanĩte na kĩrĩa kĩronekana ta kũrĩ na ithenya ũtongoria-inĩ wa gĩcigo gĩkĩ, ona thengia wa gũkorwo atĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua umĩte kĩrĩma-inĩ, no atongoria matiganĩte makanjĩrĩria kuonania nyota ya kwenda gũtongoria gĩcigo gĩkĩ. Thaa ici rĩ
gutire na mundu unyitireire kirima. Uyu ni deputy president wa Kenya as for now. Arugamire maundu ma thirikari yao na Ruto. Turaga leadership thiini wa gitaro kia Mount Kenya tondu tutirahota gutafautisha formation cia politics. Ni kuri gukorwo na giti kinene na ni kuri gukorwo ati no uheo gitio tondu no ugie undu andu maigua. Undu ucio ndukaga na muthenya umwe. Hamwe na atongoria aria makoretwo mwari-inĩ wa mbere kuonania nyota ya gutongoria kirima ni minista wa utungata wa muingi Moses Kuria na muteti Maina Njenga aria makoretwo makionekana kung'ethanira na utongoria wa Gachagua rũrĩrĩ-inĩ. Ndagwire ni ngwenda gutuika chairman wa Mount Kenya. Gukorwo ndi chairman wa Mount Kenya ni kuya giti kiria kiari na Njenga wa Karume. Ni ta hena supremacy war between Rigathi na Moses Kuria. Kawahenererio meciria maitu mohwo ni ndeto cia Kingpin. Ndeto cia iria ingi na mithigi na meciria maitu mohwo ni uguo ciana citu ikorwo itari. Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ Rigathi nĩ erĩgĩte kuonania dalili cia kwenda kũgĩa na mĩario na President Mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta igeria-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ cia kana mũcemanio ta ũyũ no ũnine ũteti wĩgiĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Uhuru ndarĩ mũndũ ataragia nake no ndakĩrĩ na thaa cia gũtinda oro ũguo ta mũndũ wa indo ati no ũtinde ũkiuga mbuna kũu ucoke utuĩke nĩwe ũramũcaria hwaĩ-inĩ. Uria njũĩ nĩ atĩ angĩenda kuuga ũndũ nĩ ũyũ ũrĩa aragia. Nĩ tũkũnindi tũikare thĩ twĩ rũrĩrĩ especially rwa Mũgĩkũyũ tũranie atĩrĩrĩ nĩ haha hakinyire mũndũ wĩ na mũthĩgi akarumwo. Hamwe na ũguo gũkoretwo na mũhuhu atĩ kũrĩ na mũcemanio bangĩtwo wa gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ mũthia-inĩ wa mwaka no gĩkĩ kĩronekana gũkorwo arĩ o gĩcinga kĩngĩ kĩrahũthĩka gwakĩrĩria ũteti kĩrĩma-inĩ. Mahoya maya nĩ athuri a Gĩkũyũ maumĩte kona na kona Kikuyu Council of Elders ciama ciothe cia Gĩkũyũ othe macemanie kũrĩa Nyeri. Mũcemanio nĩ ũkagĩa kuo nĩ arĩa makwenda kũbanga no Uhuru ti party ũguo. Ũria atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩũka kũnegotiate na rũrĩrĩ angĩingĩrĩra mwena ũrĩkũ tondũ rĩu nyũmba ĩno itũ rĩ ya Mũgĩkũyũ rĩ nĩ yagire rũirigo. Ũteti ũyũ nĩ ũrehete ndereti ũrĩa rũrĩrĩ rũcenjagia mũthĩgi kuma mũtongoria ũmwe gũthiĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩ matukũ-inĩ ma nahau gabere, na kana ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũhũthĩka ona ihinda-inĩ rĩrĩ. No ningĩ ũteti wa ũrĩa Mount Kenya yathire mũgarũ na Uhuru mwaka wa 2022 ũkĩonekana kũnyita itemi rĩnene haha. No iguire Uhuru makĩrũĩra mũthĩgi na Kĩbaki. Nĩ kwarĩ na mũndũ gwĩtwo Mĩcuki agĩta athuri othe a kĩrĩma agĩta athuri a kanitha magĩkiuga haha makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũrũgamia Uhuru nĩgetha arũgamĩrĩre bũrũri wake wa Kenya. Ona thaa ici nĩguo kwagĩrĩire. Uhuru ndaregete gũka andũ-inĩ marie na andũ na merane nĩ atĩ nwaumĩra ũguo aya marĩ thirikari-inĩ makona cia kwari. Rĩrĩa tũranjirie kũhũra Uhuru Muigai wa Kenyatta na ndakĩndũmĩte hangĩaria nĩ ũndũ wake rĩ tondũ nĩ ta nyanja yake tũratahagia atarĩ torori nĩ tũreyũririe twamũhũra rĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkũnengera ũ. Meciria mangĩ marĩa mareyumĩria ũteti-inĩ ũyũ nĩ atĩ kwaya gũkorwo kĩrĩma nĩ kĩragayũkanio nĩ andũ marĩ na muoroto wa kũgunĩka kĩũteti, na ningĩ gũkaumĩra kĩũria gĩa kana mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ wehĩngĩcire kũingĩra thirikari-inĩ ũtarĩ na kĩama kĩaguo. Nĩ maugĩte atĩ William Ruto nĩwe Kingpin wa Mount Kenya. No tiguo kũrĩ. Nake Uhuru ndagoka agĩkonia agoka ndangĩũka uge nĩ mũtĩ ũyũ andũ no enye makauga. No kamũira ũhetwo mũthĩgi rĩ we nĩwe wĩheaga. Okay. We nĩwega? Wĩheaga. Tondũ ona wahota kũnengerwo mũthĩgi na ndũĩ nĩ wa wĩra ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na riboti ĩyo ĩgiĩ nũ wagĩrĩire gũkorwo na mũthĩgi wa kĩrĩma nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, no tũtanathũmũra nĩndakwĩra ũndũmĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia kwendithĩria ciana ũhotani iria igeka kĩgeranio gĩa form 4 mũthenya wa rũciũ. Mũndũ wĩtwo John Kĩmani wa kũrĩa Nyambarĩ aranjĩra arendithĩria cukuru wa Gĩtitha Mixed ũrĩa kũrĩa Nyambarĩ. Mũndũ wĩtwo Madam Grace akanjĩra arendithĩria Kĩa Njogu Secondary School kũrĩa mwena wa Mathĩra na mahoera ũhotani. Mũndũ wĩtwo Wainaina wa Kĩarie ũyũ nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga aranjĩra wendithĩrie Success Regina Nyawĩra Kĩnyua thukuru-inĩ wa Kaigode Secondary kũrĩa Tetũ Nyĩrĩ na Sandra Nyambura Kĩnyua wa thukuru wa Kĩaritha Secondary County-inĩ ya Kĩrĩnyaga.
Na mundu gwitwo John Waya ni arendithiria mutumia wake Joyce wa John Waya uhotani agiikarira kigeranio gia KCSE kwambiriria rucio thukuru-ini wa St Philip Secondary Farisho ni gwendete muno. Ucio ni mundu ronire ni wega acokie mutumia cukuru maundu magire ona makiria. Tukomba guikiria ndomereri ciaku no gukorwo ngicithoma tugicokereria tugathii ore mutambo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi Uito turaire tukigua mbuna ku barabara. Niki kimuhinyereirie muno na kihonia giakio niki? Atu ni okinyira magana mere. Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu mari cemba ituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho. Cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maishania nginya mugono guku metuni. Na kuma guku kaunti ya Nyeri urenyitanagira nanie Wahu wa Ngugi. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimo ni kulima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Origi mwiroreri mwende ngakunyita ugeni tuthie na mbere na maria matigarite. Athuri a ndundu ya Njuri kaunti-ini ya Meru ni matafanĩtie igongona rĩa gutheria muti wa mugumo uria wagũire muthi wa gatatu kiumia kĩhĩtũku kũrũmĩrĩra mbura nene iria ĩrathiĩ na mbere na gũthandana ituri itiganĩte cia bũrũri. Ũyũ nĩguo mugumo wa kerĩ kũgwa kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kaunti-ini ya Meru. Athuri makiuga gĩkĩ kĩahota gũkorwo arĩ kĩonereria gĩa ituĩka rĩa ũtongoria kaunti-ini ya Meru. Ndeto ĩno ĩhanĩkĩte thikũ ĩmwe tu mbere ya bunge ya Senate ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ndereti ya kũhagũra gavana Kawĩra Mwangaza kuma gĩturwa-inĩ gĩake thutha wa rũgamĩrĩria wodi kaunti-ini ya Meru kũhĩtũkia mũtaratara wa kũmũhagũra. Wainaina wa Kiarie na riboti ĩno. Hindi ya igongona rĩa gũtherithia muti wa mugumo uria wagũire muthi wa gatatu mwena wa Kinoru tauni-inĩ ya Meru kũrũmĩrĩra mbura nene. Igongona rĩrĩ gĩtabanio nĩ ndundu ya athuri ya Njuri. Uyu niguo muti wa mugumo wa keri kugwa ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Josephat Mũrangĩri akiuga ũũ nĩ kuonania kũrĩ na ituĩka rĩa ũtongoria kaunti-inĩ ĩno. Ni vizuri to cleanse na wakaita wale wanajua mambo ya culture ndio tuje, ama mambo ya utamaduni ndio tuje tufanye ile inaitwa cleansing, na ndio sababu Njuri tuko hapa leo. Mũrangĩri augĩte muti wa mugumo nĩ uhetwo gĩtĩo kĩnene nĩ ndũrĩrĩ ciothe, na ũguo kũgwa kwaguo nĩ kuonania kũrĩ na ũndũ mũnene ũgwĩkĩka. Ti mugumo ukianguka unakujia uongozi fulani ama kiongozi fulani, haianguki bure. Kwa hivyo sasa tu Meru tuko na shida. Mĩtĩ ĩno yerĩ ya mĩgumo ĩgwĩte o rĩrĩ bunge ya Senate ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ndereti ĩgiĩ kwagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Una uongozi unakuja
na huo uongozi unakuja si ati ni uongozi mgeni kwa Wameru. Mmeona vile tumesosana kwa muda na saa hii hata bado msosano iko. Kwa hivyo ningeomba Senate wale wataona hii kitendo wajue kuna mambo iko na watusaidie, kwa sababu tunataka uongozi na tunataka kiongozi yule atajali maslahi ya Wameru. Muti uyu wa mugumo hindi iria weguithia na nginyanagia athuri a mure ya kiama matabania igongona ria kuutherithia. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa Kiei. Tugithie na mbere atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokiriire atongoria aria marathie magitagia muingi wa South Gariama mbeca makimahenia ni makumarehera taito cia migunda iria makoretwo metereire kuma mwaka-ini wa 2009. Atongoria maugite mugunda wa South Gariama ni wagairwo na kiria aikari metereire no taito ciao mundu eikarie. Maritio hindi ya mucemanio na aikari mwena wa Gold. Riboti ino twarireirio ni Waithira. Hindi ya mucemanio gatagati ka atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga na muingi wa South Gariama makiaririria ciĩgiĩ uheani wa taito cia mugunda uyu wa eka 17,000 uria ukoretwo na ndũgamano ya ihinda iraya. Atongoria matongoretio ni mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitare ni mokĩrĩire maabitha a DCI mwena wa Wang'uru aria maranyitanĩra na survey wa maigĩrĩra hamwe na andũ angĩ nĩguo gwĩtahĩra mũgũnda wa eka 200 mwena ũyũ. Wananyanyasa watu hapa kuwanyang'anya mashamba. And I want to say Joshua sio survey wa kwangu. Na niliambia wazee Gitare augete mugunda uyu ni wagairwo na uguo kiria muingi wetereire ni kwamukira taito ciao. Fairo ciothe cia mwaka wa 2009 na ni fairo nguru na iro bandu bariku gutire namba ndute na gutire namba nyongerere. Mutongoria wa aria aingi mbunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga Mũrĩithi Gĩbinga ni ateanĩirie ndeto ati thirikari ya kaunti ni iragirĩrĩria aikari kuheo taito, akiuga maranyitanĩra na thirikari nene gutigĩrĩra aikari aya ni mamũkĩra taito ciao. Tũrenda kũgitĩra andũ bũrũri wa Kirinyaga na South Gariama thĩinĩ wa Kirinyaga, tondũ ndĩraroria ngona nginya andũ a Gariama meku gũkũ, tondũ gitũ kũrĩa Gariama andũ a Gariama ndiramona ko kwa gũtĩ mũndũ wa Gariama akaruta South Gariama ati acoke kwa Gariama. MCA wa Mũrindũko kũrĩa mũgũnda ũyũ ũrĩ Charles Nyamunyaga nĩ okĩrĩire atongoria arĩa marathiĩ magĩtagia mũingĩ mbeca makimahenagia nĩ makũmarehera taito, akĩũria mũingĩ kwĩhũga andũ aya. Wendia mbũri yaku thiĩ ũrĩmĩre mwana bici nake kabirĩtie goka na nini akongerera ukona basari ukathomithia mwana tigoi no ndukendie mbũri ũthiĩ ũbe arume mĩgũnda yanyu taito ni thirikari ikamurutira na ni muratwona bandu bariku. Aikari aya maugite ni maranyitanĩra na thirikari cierĩ nĩguo gũtuithania ndũgamano iria irĩ kuo na mamũkĩre taito ciao. Gutire mundu ena rutha right now guka kugaya mĩgũnda rĩngĩ gũkũ kana kuoya mũgũnda gũkũ tondu ona kwaria ma andu arĩa mahetwo ni ma Kenya mahetwo wĩra. Handu-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Mwangi. Maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ maikĩtie ngono CS wa ceceni ya borithi ya Rwai Duncan Otieng agĩkuruhanio na gwĩtia ihaki rĩa ciringi 5,000 kuma kũrĩ andũ arĩa maraikĩtio ngono nĩ borithi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Twali Mbarak ũrĩa ugĩte ũyũ nĩguo nĩ mũtugo wa OCS kuma ceceni-inĩ itiganĩte cia borithi iria makoragwo magĩtia mbeca andũ arĩa manyitwo makĩnyua njohi kana hihi makĩinũka matarĩ na maũndũ manene mekĩte. Gĩtaũ wa Njikũ na riboti ĩno. OCS wa ceceni ya borithi ya Rwai Duncan Otieng nĩ ekorete haceke thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC agĩkuruhanio na gwĩtia ihaki rĩa ciringi 5,000 kuma kũrĩ andũ arĩa maraikĩtie ngono mũthĩ wa gatano. Akiangalia nyuma unaenda nyuma. Kũrerĩkana mũthĩ wa gatano kĩrabu-inĩ gĩa Fan City mwena wa Utawala maabitha a borithi nĩ matabanirie mũngũrũrio kũrĩa maikirie ngono andũ arĩa marĩ ikeno-inĩ ciao magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwagagia thayũ wa mũingĩ.
thutha wa Ekwiro kurara ceceni-inĩ ya Rwai OCS Otieng Jumamothi akiona kamweke ka mbeca cia naihenya kuria o mundu etagio hakiri ya ciringi 5,000 kwaga uguo makinyo igoti-inĩ na mahingũrĩrwo mahĩtia ma kwagarara watho. Ni aibu sana. OCS ni mtu mkubwa na atakana awe kielelezo kwa wale mapolisi wengine ambao wako chini yake. Na kuona cia mũici-inĩ 40 endwa na famĩlĩ cia Ekwiro makĩhũra riboti kũrĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC arĩa matarĩire mareguna kwamba mũtego wa ciringi 5,000 iria OCS aiyũkirie na gĩkeno no thutha wa ndagĩka nini agĩikio ngono. This has become a big problem to quite a number of youngsters who are arrested, and we find that their families are not able to raise the demanded bribes. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC Twalibu Mubarak oigĩte Otieng araikirio ngono mũthenya wa ira kũrĩa ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Kilimani. EACC is working very closely with other government officers, including that of the Inspector General of Police, in order to mitigate on these challenges where some bad police officers, not all, but a number of them, which sometimes include a station commander, arrest young Kenyans, youth, with no charges, with no reasons, and then they demand for bribes. Mubarak oigĩte o nĩ mũtugo OCS meigĩrĩire wa gũikia ngono a Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ gũtarĩ na mahĩtia na gũcoka kũmetia ihaki. If you look at what has happened is that you find that most of these people are arrested on very flimsy reasons, and sometimes they are not even booked in the OB. Later on, they are compelled to pay bribes as a condition for securing their freedom. Rĩu Akenya nĩ morĩtwo gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra watho na ningĩ kũhũra riboti ciĩgiĩ mĩtugo mĩũru ya maabithaa a borithi. Tumefurahi kuwa wananchi wakiona shida kama hizi waje kwa tume, na tume itapanga namna kuwashika hawa watu, hawa mapolisi ambao si mapolisi wote, lakini kunao mapolisi wengine ambao wana tabia hizi mbaya za kutaka kulaghai wananchi. Ribotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. Gũthiaga ũguo mũtengerania agatuĩka mũtengerio na nĩguo gwathiĩ mwena wa Rwai. Na ndĩra tũikĩrie rĩngĩ no tũtanaikĩria thome ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũndũmĩire kũgerera kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Facebook. Nyambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Wangarezi Pore kũrĩa mwena wa Thika arauga ndĩrendithĩria my nephew Paul Njoroge Kamau from Mioro Secondary School Mathioya na ũhotani mũnene na Njũmbĩ cukuru ya Njũmbĩ ona nĩ amendithĩrie ũhotani. Philip Kamazima Wankan arauga nyendithĩrie ũhotani kũrĩ arutwo a Mũtheru Secondary School Kandara constituency kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ani Wanjiru urauga urendithĩria ciana ciothe ũhotani arĩ na amwe na mwana waku ndũnakiuga nĩ athomagira cukuru ĩrĩkũ. Mũndũ ũngĩ nake urauga all the best my bro and all the candidates. Mũndũ ũngĩ nake wĩtwo Liz Wambo arauga all victory to you mami na kuombea gwĩcia nĩ kairĩtu gake arendithĩria ũhotani. Wishing you all the best Eva na Naomi, may God bless you with what you deserve and worked hard for. Good luck. Ũcio nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Munyeki Elizabeth. Gĩthoma ya mũico ya Alice Goge arauga arendithĩria Alice from Murang'a wishing St. Verena ũhotani usekeni nĩ iritũ. Alice from Murang'a wishing St. Verena girls all the best. Rĩtwa ndaroga hau gatagatĩ-inĩ ndigathomera rĩtarĩ. Tũkwamba gũikĩria ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Season. Neymar, Ronaldo, and Benzema are set to bring the excitement of the game to your home every week. StarTimes is the home of the Saudi Pro League, the Bundesliga League, the Brazilian Serie A, the Copa Italia, the Spanish Copa del Rey, and lots of other global sporting events. Rediscover the thrill and excitement of live sports every day. Buy the StarTimes aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free, or buy the StarTimes dish decoder for 2,999 shillings and enjoy Super Bouquet for 1 month free. Recharge your monthly subscription and enjoy the thrill of the exciting soccer leagues from the comfort of your home. Get your StarTimes decoder at StarTimes business halls or dealer shops countrywide. StarTimes. Enjoy digital life.
Orege tugacokereria tuthie na mbere na ni ati mbeũ njithi kaunti-inĩ ya Nyandarua, Laikipia hamwe na kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Ĩrĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 300 arĩa mararĩkirie mathomo ma ũrugi na ũramati wa mĩkawa thukuru-inĩ wa Zoari Community College mwena wa Pipeline gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Arutwo aya nĩ maratarirwo kũhũthĩra ũũgĩ wa kothi ciao na njĩra ĩgwete nĩguo kwarahũra mĩtũrĩre yao hamwe na kũgucĩrĩria arunao arĩa matarĩ na mwĩhoko kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Francis Mwangi wa wĩra na riboti ĩno. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra harĩ kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ cia kothi cia moko ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa yuthi nĩ kĩahota kwĩgwatĩra mĩeke mĩega ya mathomo thukuru-inĩ ici. Muoroto ta ũyũ nĩguo ũkoretwo na thukuru cia andũ kĩũmbe na kũrĩa yuthi makĩria ma 300 mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo ma ũrugi na ũramati wa mĩkawa thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Zoari Community College. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Wilson Kimotho akiuga kwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra sekta-inĩ ya mĩkawa na ũgendi. Ndĩmere metĩkĩre kũrutithia gĩthomo kĩrĩa marĩkia gũthoma wĩra, tondũ kothi yothe ĩngĩthomwo na yage kũrutithio wĩra ĩyo ti kothi. Koguo ĩtuĩkaga kothi nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Kimotho ongereire na kuga makoretwo marĩ na matanya ma kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro, na ũguo gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩhe arutwo aya nĩ gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Uge wakĩo kĩhũrwo njeki nĩ mũrunawe Frederick Mwangi. Nĩ mathomithĩtio ũhoro wa kũharĩria irio njega na makĩria nĩ ũndũ wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthumbũra mũno. Nĩ wega mũno tarĩ mũrimũ wa kidney nĩ wongererekete na njĩra nene, ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru. Mũndũ ũngĩ nĩ amicire opportunity ya gũthiĩ gũthoma, tugathiĩ mũciari mũtumia mũthuri mũyuthi tukamũtwarĩra ũtungata ũcio tũrongoreirie mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Alex Maina mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa gũcokanĩrĩria indo cia kũguna mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ atũngĩrĩtie mũbango ũyũ na njĩra nene, na kũrĩa atarĩirie wĩhotori wao kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kothi-inĩ ici cia moko. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Michael Gathanwa ũrĩa nĩwe MCA wa wodi ĩno ya Baruk. Yasikĩte wathi ambĩrie kawĩra ka mũkawa ona kana andĩkwo, economy ya family nĩ gũcenjia. Koguo tũrĩ ta county nĩ tũrapartner na Zoari in particular harĩ program ingĩ cigũthiĩ na mbere thĩinĩ wa county ya Nakuru nĩgetha train as many youth, as many women, as many men as possible nĩgetha mahote ku improve their skills for better economically empowered population. Arutwo arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ meharĩirie kũrutithia ũũgĩ wao wĩra nĩguo kũmahotithia kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Tũteithĩkĩte nĩ ũndũ wa mathomo maya ma Zoari nĩ tondũ nĩ tũmenyete kũruga na tukamenya maũndũ maingĩ, nĩ tũmenyete gwĩbanga. Tunafurahia sana kwa Zoari community kwa mengi ambayo mmetuletea. Nashukuru sana. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kũngĩ nakuo kambuni ya Davies and Shatleaf nĩ nyitanĩire na ikaria Baringo Central kaunti-inĩ ya Baringo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo na arutani a thukuru wa mũthingi wa Kokwa hĩndĩ ĩrĩa maraithiĩ kana marakĩra iria-inĩ rĩa Baringo na rĩrĩa rĩkoragwo na ing'ang'i nyingĩ. Na kambuni ĩno ĩhete cukuru ũyũ boti ĩrĩa ĩrahũthĩra injini kũrĩa aciari marĩgũraga maguta ma kũhũthĩka, nayo bodi ya cukuru ĩno ĩkaheo ũigĩrĩrĩki wa gwetha ndereba ũrĩa ũrĩtwarithagia gatarũ gaka nĩguo gũteithĩrĩria ciana ici. Kambuni ĩno yugĩte ikinya rĩrĩ nĩ gũteithia arutwo kũgacĩra gĩthomo-inĩ. Take their children and ensure that they crossed that bridge because of the risk of them being attacked by crocodiles and hippos. So there was that delay in starting of school. So I believe that the time for starting lessons will be prompt. They will be starting at the right time. So definitely there will be improvements in terms of performance for the school. And again, the parents must be happy at the moment because now they know that their children are secure. Hapo awali tumekuwa tukipata matatizo kubwa sana wakati watoto wanakuja shule. Mvua ikinyesha mara nyingi kuna maji huwa inafurika kwa bahari na inafunika daraja ambao watoto wamekuwa wakipitia. Kwa sasa tumepata hiyo engine,
tuko na uhakika ya kwamba wanafunzi watakuwa wanakuja shule mapema, walimu watakuwa wanakuja shule mapema, na pia wanafunzi na walimu watakuwa wanasafiri kwa usalama. Saa hizi tuko na uhakika ya kwamba hakuna chochote ambayo kitafanyika kwa sababu tumepatiwa engine na boti yetu tutakuwa tunatumia wakati ya usafiri. Thegio muno riboti yo niyo gututirihira mutamburuko wa mohoro tukwa umuthi no tutanatigana thome ndumiriri ciganona magijeria ndithiria Yvonne Wanjira uhotani hari cukuru-ini wa Gituamba Girls or the best destiny favored arauga good luck to my daughter Joan ari kuria kia Mugumo school I treasure you. Grace Gatia arauga nishiro Gatia wishes Morogoro Girls High School Nyeri uhotani. Girora ndumiriri ingi Mpenda Peace Caroline arauga ciana ithome na ihotane itote gutoria muturire-ini. Mobi Murage or the best to my daughter Faith Sandra Muthoni Mobi at Makivenzi ABC Girls Matu and no other girls. Mundu ngine Mushero Patrick na kiarauga I wish all the best, may God protect them and hide them from all dangers na magie no hotani. Ya mwisho ni Njeri Washira na kiarauga aredithiria ciana ciothe cia mwaka uyu uhotani na kazini yake wetagwo Ryan Kirago onake atuike wa kuhotana. Niĩ nani ngadithiria cukuru ciothe iria ikuria Kirure Boys aria Karurumo Secondary School, HCC Secondary School na thukuru ciothe iria Kanyanya-ini ward kamwendithiria hotani ona aria hothe hena mwana Kenya ng'ima ukorwo agika kigeranio Kameme TV turi nawe tugakwendithiria hotani na Ngai akuhe hoti wa kuririkana maria mothe mathomete. Na hau ni tugutirihira mutamburuko wa mohoro ndagika cia gutaririra ndagika 10 tu mundu witwo Ngugo wa Karanja gukorwo ha ni ui waigua Ngugo wa Karanja ni umenyaga ni maundu mega makoma mumite thutha o ndumwe na kufangwo na kufangana zitagwo Njoroge wa Kimani mwathirira njira ciiko au mwagaki wa Muthoni utuku mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jiggle, let me see and let me see the woman that is with. Ego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Naguo wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Anakamna kinini Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Kinini kibukudu kamna kinini ki o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Aturathi na mbere nĩ kũguũkĩrwo makĩria cia ũndũire witũ. Ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ikundi cia atumia kwambĩrĩria mwana aciarwo nginya gũtuĩka nyakinyua. Atumia nao nĩ marĩ na ikundi ciao. Nĩ kũrĩ kairĩtu kanini na mũirĩtu ũkĩrĩ mũgima. Na mũirĩtu agimara rĩ arĩ makinyũkia marakinyũkithagio. Nigetha rĩrĩ hĩndĩ yake gwatĩra mũndũ wake rĩ agatuga kũu na agatuĩka mũndũ wĩkĩo. Nĩ kwarĩ na kang'ei. Kang'ei nĩ atumia arĩa mataruithĩtie. Andũ acio maramũtara rĩ mamũkinyũkithie rĩ metagwo atumia arĩa ngatha. Nĩ tondũ nĩ maramũhe ũhoro ũrĩa ũgũtũma agatuĩka mũtumia. Mutumia ũcio athiĩ agĩa na mũthuri wake rĩ na atumia othe mahana ũguo rĩ ambĩrĩria kũgĩa na twana rĩ tutakinyĩte kũgimara rĩ tondũ andũ othe nĩ magimaraga rĩ twana ihinda rĩu we mutumia ũcio etagwo kang'ei. Arĩa angĩ nao